Tũrenda mwana ũcio wa mũthĩni ndakae gũcererwo nĩ kũruithio atĩ tondũ ndarĩ na irĩhi na ndangĩhota, nyina kana ithe matingĩhota. Aciari nĩ mathingatĩtwo kũmenyerera ciana ciao makĩria rĩu marĩ rũtha rwa ihinda iraya kuma thukuru-inĩ. Aciari nĩ tweherire thĩinĩ wa kũrora ciana citũ. Na rĩu nĩ tũkwenda moe jukumu ĩyo, mwana arorwo kuma e mũnyinyi. Ihinda-inĩ o rĩu athuri aya nĩ meranĩire kũnyita mbaru mbara ya kũhũrana na njohi ĩtarĩ njĩtĩkĩrie ĩrĩa maugĩte nĩ ĩrananga mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ. Mĩtugo ĩrĩa araheo nĩ ya kũnyua njohi, kũnyua bangi na mĩtugo mĩingĩ mũno ya waganu. Nĩ twarorire tũrĩ athuri a itũra na tũkĩona nĩ twagĩrĩire athuri macokerere wĩra ũrĩa warĩ wao wa kũruithia ciana cia ihĩĩ. Na kwoguo nĩ tũranyitanĩra mbaru na policy ĩyo ya thirikari na mwĩto ũcio metanĩte wa kũnina njohi na ndawa cia kũrebia. No morĩtie aruna ao manine ũtiganu ũrĩa marĩ naguo wĩgiĩ ũtongoria wa kĩama gĩkĩ kuona othe mararuta wĩra marĩ na itanya rĩmwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere, thirikari nĩ ĩrutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ andũ arĩa makĩte mĩciĩ yao ya gũikara kana mĩkawa mũtitũ-inĩ, akiuga matukũ mao makirie gũkinya mũthia. Na mũkana ũyũ ũrutĩtwo nĩ minista wa marĩa matũrigicĩirie Soipan Tuya, akiuga mĩũngũrũrio ya kũhamũrithia arĩa othe makoretwo makĩananga mĩtitũ ndĩgũtigithio nginyagia mĩtitũ yothe ĩirigwo. Tuya kwaragia arĩ kambĩ-inĩ ya GSU mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu hĩndĩ ya ũhandi wa mĩtĩ. Matthew Ndung'u nĩ mwandĩki witũ nĩguo tũharĩirie riboti ĩno. Thirikari nĩ yanĩrĩire kũgathĩka mawatho na mĩtaratara ya kũhũrana na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie, itanya harĩ gũcokia riri wa tene ũrĩa bũrũri wa Kenya wetĩyagĩra. Igongona-inĩ rĩa kũrugũria ũhandi wa mĩtĩ mirioni 500 kambĩ-inĩ ya GSU mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, mĩtĩ ĩrĩa thirikari ĩbangĩte kũhanda ihinda-inĩ rĩa mbura nini kĩmera-inĩ gĩkĩ. Nĩkuo minista wa mĩtitũ na ũcenjia wa rĩera Soipan Tuya anĩrĩire mbara ĩno akiuga nĩ njĩra ya gũthara bũrũri kumana na mwanangĩko. Climate change comes second to terrorism, and we must therefore step in with the required magnitude of effort to make sure that we combat climate change. Arĩa matuĩte mĩtitũ ta gĩtumĩro kĩa onjoria kana cikaro morĩtio kwambia kwĩitũrũra matanahithũkĩrwo. Thirikari ĩkiuga ndĩgwĩtĩkĩria ũthũkangia wa mĩtitũ gũthiĩ na mbere kuona nĩ mũthingi mũnene harĩ kũgucia mbura ĩrĩa ĩcokaga kũhe bũrũri kĩmera na kũninĩra Kenya ng'aragu. We are getting reports from every corner of the country of people who have decided that the forests are available for their business enterprises, where they are building hotels, building their homes, and establishing farms. I just want to really emphasize to Kenyans that our forests are out of bounds, and we are going to be very, very stern in terms of ensuring that we are at the same level of valuing our environment and our ecosystem. Honge itiganĩte cia thirikari nĩcio ibangĩtwo kwambĩka mĩũngũrũrio ya kũhamũrithia arĩa mahobanĩirie mĩtitũ. Tuya oho akiuga nĩ mekwambĩka mĩhang'o ya kũiriga mĩtitũ kaimana, akĩhoya Kenya gwĩtĩkĩra kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie nĩguo kũgitĩra rũciũ rwao. Have prioritized the fencing of our forests. So we are going to make sure everybody is out who is in the forest, because you are in the wrong place. And we are working closely with our partners across the board to prioritize the fencing of our ecosystems. And as we fence, we step in and populate them with trees as we continue with the other exercises. Ũhandi wa mĩtĩ mirioni 500 kĩmera-inĩ kĩa mbura nini ũgairwo honge itiganĩte cia gĩthirikari, kaunti ciothe 47 igĩthukĩrwo ũigĩrĩrĩki mũnene. Minista wa marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Kiambu Daniel Kuria akiuga Kiambu ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari. And we have started marking of our riparian. We have given a water company targets that he must conserve and protect more than 10 to 20 kilometers of river that they are using water from. So that is a very important aspect that we are doing. MCA wa Murera Ngatha wa Mbiri kũrĩa ũrugũri ũyũ ũhanĩkĩire ahoete thirikari gũteithia harĩ kũgitĩra ndemu ithathatũ wadi-inĩ yake, akĩigweta ta nja nene harĩ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Oho akĩhoya Kenya gwĩtĩkĩra kũiyũkia ũndũire wa kũhanda na kũgitĩra mĩtĩ. Kama tunaweza kuwa na nasari hapa ile inaweza saidia watu hapa, isaidie watu hapa GSU na isaidie community ili tuwe tumepata source ya kupata miche ya kupanda, tunaweza furahia sana. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kambĩ-inĩ ya GSU Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Nĩ ngatho Matthew nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma kaunti ya Kiambu. Nĩ wega we ũrathiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ, tũgũkorwo tũkĩhũmũka oro rĩngĩ twĩna riboti makĩria wona twacokereria arĩ nĩ hamwe na marĩa tũkũharĩirie thĩinĩ wa mbĩtĩka ĩharo-inĩ. Oya oya mzito eh? Wewe hebu kam nikuplug, niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Mũrurumo wa kĩgoco nĩ cama wa karing'aring'a, ndarama ona ciĩgamba. Ũkai inyuothe tũgoce Jehova thĩinĩ wa ũnene wake na ũthamaki wake. Nĩ o mũthenya wa gatano cia thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 cia ũtukũ, na kiumia cia thaa 7 cia mĩaraho nginyagia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kũhĩtũkĩra Jesũ, rekei tũthiĩ na mbere kũnengera Jehova igongona rĩa kĩgoco. Gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kwanyu mũrairie atĩa? Tũrairie thayũ, gũtirĩ wasiwasi. Gwitũ tũraire tũkĩigua mbuna kũu barabara. Nĩkĩ kĩmũhinyĩrĩirie mũno na kĩhonia gĩakĩo nĩkĩ? Mũtu nĩũkinyire 200. Kwĩ kũndũ kũmomborirwo marendia cia ene kuo. Andĩki aitũ marĩ cemba ituri-inĩ ciothe cia bũrũri nĩguo gũkũhe mweke wa kwĩyario na kũheana kĩhonia kĩa mathĩna manyu. Kaunti ya Murang'a no thũmbĩ na rũhuho. Cemania naniĩ Wambui wa Mwangi ngĩkũhe ndeto cararũkũ kuma maĩcania nginya mũgono gũkũ Metini. Kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ ũrĩnyitanagĩra naniĩ Wahu wa Ngũgĩ. Nakuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga Niĩ Wainaina wa Kĩarie tũrĩkoragwo tũkĩnyitanĩra nawe mwĩroreri wa Kameme TV. Nyitanagĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ o nginyagia wa gatano tũkiururia kwenjera ona kumbũria marĩa marahanĩka. Tũraremwo nĩ kũrĩma nĩ tondũ wa fertilizer. Tabarĩra-inĩ ya Ndurumeni matũũra-inĩ thaa 6 cia mũthenya nginyagia thaa 7 o kiumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na rĩu reke tũrike iharo-inĩ citũ. Ũtongoria mũru wa kĩama kĩrĩa kĩrũgamagĩrĩra mũbira gũkũ bũrũri-inĩ FKF nĩguo ũtũmĩte iheo nyingĩ cia athaki kũhotoma na kwaga gũthiĩ na mbere. Ũyũ nĩ uge wa anyiti itemi mũbira-inĩ arĩa maugĩte no nginya gũkorwo na ũtongoria mwega. Sammy Owino kana Kemps nĩ mũthaki wa tene ũrĩa wonanĩtie wendi wake na kuga nĩ ekũrũgama gĩturwa gĩa president wa FKF nĩguo kũrehe mogarũrũku. Kemps ũrĩa wanathakĩra timu citiganĩte USA augĩte angĩheo kamweke gaka kĩndũ kĩa mbere nĩ gũcenjia mĩikarĩre ya athaki na gũtigĩrĩra othe nĩ marĩhwo wega. Championship was being held in Sudan, Khartoum, and we wanted to explore Conakry. I mean, alone is not the medicine for... Well, you all know it's in shambles. We can spend a lot of time talking about our problems. My philosophy is that talking about problems don't change anything. We all know it. I can spend time talking about Football Kenya Federation, but I'm not going to spend time talking about them because it doesn't do us any good. So I'm just going to move over and say Kenya football is in shambles, and I feel like I have the prerequisites that are needed to get us to where we need to be. That's one of the reasons I'm running. I have the experience, and I've run Football Academy, a very successful one. You know, within that Football Academy, I know Bobby comes there all the time. You know, I have tournaments that I run, leagues. And so, the academy that I run, I built facilities. Bobby has, I don't know if Bobby came there, but the infrastructure for the facilities there. But the point I'm trying to make is I have the experience. I also have the competence. You know, competence is very important. I don't think you can underestimate the power of the competence, because competence is what makes people get things done. Na atwarithia a ngari cia ihenya Jasmine Chana na River Chana na matugitwo nĩ kambuni ya Rubis thutha wa gũkorwo matongoretie mũrũgamo wa mbĩtĩka cia Rally Championships mwaka ũyũ. Jasmine na Ravi matongoretie na pointi 196 mũrũgamo wa metha na kĩmera gĩkĩ matigarĩtie ikereka rĩa mweri wa 11 na Dithemba mahinge kĩmera. Makereka marĩa matigarĩte nĩ Elementaita, Naivasha na Athi River, gũkũ kambuni ya Rubis nĩ mũhari-inĩ wa mbere kũnyitĩrĩra athaki. Na thutha wa gũte ngucanio yao ya mũico magĩthaka na Lens, Arsenal ũmũthĩ manyitĩtwo ũgeni nĩ Sevilla ngucanio nene cia UEFA Champions League. Arsenal thĩinĩ wa gĩkundi kĩa B marĩ namba 2 na pointi 3 thutha wa Lens arĩa marĩ na pointi 4. Mikel Arteta ndaramakio nĩ ndiro ĩrĩa maumire na Chelsea mũthenya wa Kiumia, akiuga mbĩtĩka ici amũrĩkĩte kũhĩtũka ikereka rĩrĩ. Kũngĩ Manchester United arĩa marigĩtie gĩkundi kĩa A matarĩ na point maranyita ũgeni FC Copenhagen. Bragia megũkorwo na Real Madrid. Paper, scissors, show! Na riboti icio cia mathako nicio igũtũhingĩra mũtambũrũko witũ ũtukũ wa ũmũthĩ. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya we wakorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mũtambũrũko witũ ũtukũ wa ũmũthĩ, na handũ-inĩ ha timu ĩrĩa yanyita itemi o rĩothe gũtigĩrĩra mohoro maya nĩ magũkinyĩra na njĩra ĩgwete. Gĩai na ũtukũ mwega. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma Wagaki wa Mũthoni. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege, nĩtwĩrĩgane. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu Hashtag Afro Monday, hashtag Social Monday. Show me a jigger, let me see. Let me see. And let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. Tuendelee ama tusiendelee? Hashtag TBT Thursday. Naguo wa gatano tũgenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Cemania na Wanjikũ James aka Gordon Pineapple mena Moch aka Kamasta. Nĩ Jumatatũ nginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Kinini kibukuduku. Kamna kinini ki. Umako niki waguo nĩ gũkorwo ũkinyĩte gũkũ thaa 4. Ngai ndĩaga ndangari. Reke ngwire. Mwaka ũyũ wothe ndirenda mũndũ ũkũni stress. Abohĩnjio nĩ maku. Are we together? Ũramaanisha atĩa? Kenjokere. Ndina mood cia gũkwarĩria. Nĩ gũte gũtheri. Niĩ. Ndona nĩ ũranjagĩra kĩene. Nĩ maũndũ marĩkũ wambia? Bure kabisa. No ũraruma. Nĩ atĩa ũngĩka? Tumie kanua kau kagũtuire mata. Kaũkire kũnjirithia. Igua. Rĩu nĩ wambia gwĩkũa. Mũcana na korwo wĩ naguo we. Nĩkĩ wona niĩ ndeka? Ona bataire ũkorwo wĩkĩrĩte marinda we. We. Ũngĩrwo ũndũ ndũngĩigua. Nĩ ũgwĩbanga? Ndũkwenda mataro makwa. Ũrenda ndakare we? Na ndirege. Tondũ arakara wĩkaga atĩa? Ona ndũĩ. Niĩ ũgũta ũcio mũkoragwo naguo ndiendaga. Nĩ atĩ ũngĩ ũtangĩka we? Ruo akenda ngũteithie nakĩ? Niĩ ndioĩ. No menya kĩrĩa ũgucagia thaa ici nĩ kĩragũthũkĩra. Wĩ serious? Nĩkĩ kĩragũthekia? That's nice. Kawagĩcheza. No nĩ wageria. Hii wĩ mũru. Upendo huvumilia, upendo hufadhili, hauna wivu, haujisifu wala hauna kiburi. Upendo hauji kwa masharti, bali hukusudia kutoa tu, wala sio kuchukua. Kupata upendo kama sikiza tune yako, dial star 811 star 621 hash.